everybody. Elias muthomi gĩtonga kamwana ka ũkũrũ wa mĩaka 4 na mĩeri 9 gaciarĩirwo na gakarerwo itũũra-inĩ rĩa Kasarani kaunti-inĩ ya Nairobi. Kamwana gaka karĩ na mwaka ũmwe nĩ kambĩrĩirie kũgegia aciari ako nĩ ũhoti wa gũthoma maandĩko ona gatathiĩte thukuru. Kambĩrĩirie gũtaũkĩrwo nĩ maũndũ megiĩ ndege karĩ na mwaka ũmwe na karĩ na ũhoti wa gũkũrana ndege mĩthemba ya helicopter 16. Cessna A182 and Cessna Caravan. Mwaka-inĩ wa 2019 rũhonge rwa mbirarũ nĩ rwetire kamwana gaka mwena wa Eastleigh nĩguo kĩonere ndege, na kĩheo gĩkĩ nokĩo gĩtũmĩte kambuni ĩmwe ya ndege nini mwena wa Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia gwĩta kamwana gaka na kũhingia merirĩria mako. Haha muthomi agathomithio icunjĩ imwe cia ndege na ũrĩa irutaga wĩra. Those are the stabilizers. These are the windows. These are the doors. Ambayo ni gift ambayo tulinotice akiwa 1 year and 6 months. Wakati ambapo alianza kusoma vitu ambazo hakuwa amefundishwa na mtu yoyote. Kwa hivyo tulisikia anasoma vitu ambazo ziko kwa TV na tulisikia akisoma magazeti, akiona vitu zimeandikwa anasoma, ndio tulirealize kwanza akona uwezo wa kushika vitu haraka. Kitu ya pili ilikuwa express interest sana kwa mambo za ndege na mambo za helicopters. Nĩ ũndũ wa ũgĩ ũrĩa mũthomi enaguo nĩ ahĩtũkirio kĩrathi kĩa natharĩ na mwarimũ wake oigĩte ũgĩ wa kamwana gaka ũkĩrĩte nginyagia wa kĩrathi gĩa 3. Academically, his brains can handle things that are above his age. He's a 4-year-old child. We should be doing PP1 things, but PP1 things, according to him and how we have engaged him, is they are really at a low level. So Elias is in grade 1, tackling grade 1 issues, but can still, like mathematics or number work, he can even work out up to grade 3 level. Wendi wa aciari a kamwana gaka nĩ kĩheo kĩa mwana wao na ciana iria ihana ta mũthomi ithingatithio nĩguo itikanatuĩke cia kũũrĩra thĩ, kuona gĩkĩ nĩ kĩheo gĩtuthũkĩte thĩinĩ wake. At 4 years 9 months ako class 1 na kulingana na watoto ambao wana grow kawaida class 1 ni watu wako na miaka 6 ama miaka 7. Shule iliona ya kwamba anashika vitu haraka, kwa hivyo angekaa chekechea. Because even kupata shule yenyewe the resources ziko limited, na even place kama sasa hivi venye tuko hapa sasa hivi so humble because ameweza kupata opportunity ya kusoma na kuinteract na vitu ambazo anajua. So ningeomba kama tungekuwa na institutions mingi, because kuna mtoto angetaka kuwa daktari, kuna mwingine angetaka kuwa mwalimu, kuna mwingine angetaka kuwa pilot ama engineer, kuwe na such institution ambayo inaweza handle watoto wako gifted na talented. Wendi wa muthomi ona Kenya atĩrĩria akaneneha agatuĩka mũtwarithia wa ndege. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.